kũnũa itũũra rĩa Sodomu, waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Wĩ mũtheru Ngai na wĩ mwagĩrĩru, nĩ ndagũtĩa mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhonokia, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũndoranĩria, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũngitĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe mĩhũmũ ya muoyo, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũrĩ ũhoti tawe, gũtirĩ Ngai mũnene tawe. Ngai cia thĩ nĩ ngĩgu, Ngai cia thĩ nĩ nditu, itirĩ hinya na itirĩ ũhoti. Ngai ici ti Ngai, itiguaga na itiaragia, ikuagwo na hurumbarũ, ciohagwo na mĩhĩndo igĩkururio. Ici ti Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra we nĩwe ngũinamĩrĩra na nĩwe tũkũinamĩrĩra, hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai tũhoyaga na akaigua, we wĩ Ngai twaragĩria na agathikĩrĩria, wĩ Ngai twĩtaga na agetĩka. Rĩtwa rĩũrĩ ũrĩ hinya nĩ itheru na nĩ rĩtaũrĩte. Rĩtwa rĩũrĩ ũrĩ hinya nĩ rĩrĩ ũhoti, tondũ nĩ rĩohoraga kũrĩa andũ ake mohetwo. Nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya caitani. Nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya nduma. Rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki nĩrĩo ndatũgĩria rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai tũkwambararia na Ngai tũgũtũgĩria mũno. Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwene ũhoti na mwene riri. Jesu mũthamaki nĩ thengiũ, nĩ tondũ nĩ ũthamakĩire ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi naguo. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnguũrĩirie na iroto na cioneki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ikuũ iria irathugundĩrwo nduma-inĩ kũndũ gũtumanu mũno. Nĩ thengiũ Jesu nĩ tondũ nĩ ũciguragia na ũgacianĩka. Arĩa maracithugunda matiũĩ kana nĩ ũguũrĩtie kana nĩ wonanĩtie. No nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũconfirm kiugo gĩaku Ngai, atĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũkahitha mũndũ waku ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũrutĩire ngoro citũ wĩra mũnene, nĩ ũrutĩire meciria maitũ wĩra mũnene, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩrutĩire wĩra mũnene. No tũtiĩkaga o maũndũ ma gũkũgocithia moiki, nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku, nĩ twaganaga na tũgeka maũndũ me magigi, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa makũrakara nĩ ũhũthũ witũ, ndũkae kũirio ngoro nĩ wonje witũ. Nĩ tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai, we nĩwe Jesu mũthamaki wa thamaki, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno. Ndoiga nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Mũrungu mwene hinya thayũ, Mũrungu mwene ũhoti, Mũrungu mwene ũhotani. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ũhoti na hinya wao. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ngumo ciao, nĩ tondũ wa mbeca ciao. No ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngumo, ona itĩo cia thĩ tũtikũinamĩrĩra, ona igweta rĩa andũ arĩa marĩ igweta thĩ tũtikũmainamĩrĩra. Tũkũinamĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene riri, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene gĩkeno, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũire ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Jesu mũnene wa nene, Jesu mwene thayũ, Jesu mwene gĩkeno, Jesu mwene ũhotani, nĩwe twainamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, nĩwe twatũgĩria rũcinĩ rũrũ, nĩwe twambararia rũcinĩ rũrũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku nĩ itheru kũna. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndundu iria ithiĩtwo, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa kũgomanĩtwo. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ nĩ cikaro cikarĩtwo iria ũtahithĩte ndundu, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ maritirithĩtwo mũtũrĩre-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona thimũ-inĩ ona mĩario-inĩ na maũndũ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Eki maũndũ maya ma wogogi nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya ma waganu nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũmoĩ, na ti andũ ageni na wĩra waku, ti andũ ageni na kiugo gĩaku, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. We kĩrĩa ũrathimĩte nĩ ũrathimĩte, kĩrĩa ũrumĩte nĩ ũrumĩte, kĩrĩa thĩ ĩno ĩroha gĩtingĩoheka, kĩrĩa thĩ ĩno ĩranyita mĩgwate gĩtingĩnyitĩka, kĩrĩa thĩ ĩno ĩreharĩrĩria kũnina gĩtingĩthira. Rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ we waragia na mũgambo mũnene, nĩ thengiũ we waragia na mũgambo mũritũ, nĩ thengiũ we waragia na mũgambo mũhũthũ. Njĩra iria ciothe ũhũthagĩra cia kwaria nĩ ndaciĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, tondũ njĩra iria ũgeraga ititaũkĩkaga nĩ mũndũ. Njĩra iria ũgeraga mũndũ ndacitaũkagwo, wĩra ũrĩa ũrutaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ, ũhotani ũrĩa ũhotanaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ. Ngai kĩgongona kĩama nĩ thengiũ, tondũ we ndũrutaga wĩra na arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa matenyihagia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene riri, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene gĩkeno. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ũrogocwo na ũrokumio mũno. We Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũrarutire mũrũguo Jehova Jire, nĩgetha oke acokie andũ mũgũnda. Mũgũnda ũyũ nĩ mbara ũkoragwo naguo, tondũ noguo Caitani aharũrũkirio. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũcamba waku. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we mwene riri, we mwene ũgoci, we ũtanainamĩrĩra thamaki na arĩithi na athĩnjĩri a thĩ, ũrainamĩrĩire Ngai Ithe ũrĩa ũragũtũmĩte nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya mũndũ nake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndawagithia hinya na ũhoti, nĩ ndawagithia kĩene, magongona mararutwo, ũhoi wothe wa mĩhianano ũrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, meciĩtaga nyũmba nene. Nyũmba ici nene cia ũthamaki wa thĩ, mothamaki mothe marathiĩ na mbere, magongona mothe marathiĩ na mbere, nĩ ndamokĩrĩra ndeithĩtio nĩ hinya wa thakame theru ya gatũrũme. Jehova, nĩ andũ aku mararutĩrwo magongona, nĩ andũ aku marathĩrĩrio ikuũ, nĩ andũ aku marathĩrĩrio wonje, ona no marathĩrĩrio mĩrimũ, nĩ tondũ kũrĩ ũũgĩ ũrĩa Caitani ahũthagĩra, arekagĩrĩria mĩrimũ kũrĩ andũ a Ngai nĩgetha mathiĩ mathibitarĩ mahoi mĩhianano. Ũguũrĩtie ũndũ ũyũ wĩ thĩiniĩ mũno, na ũkanjatha ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũhete hinya na ũhoti Ngai. Jehova, njehereria roho wothe ũngĩrehe kĩhĩnga, roho wothe wa guoya, roho wothe wa gũthangania, nĩgetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ũranyonirie kĩganda kĩa mĩrimũ, no ũranjĩra ũrĩa distributagwo kũrĩ andũ a Ngai, nĩgetha thĩ ĩtongie, nĩgetha thĩ ĩhũnie, na nĩgetha mĩciĩ ĩno mĩnene ĩtongie, na thakame na thigino ya andũ arĩa athingu. Nĩherete mawĩhia na mawaganu ma andũ aku. Jehova, ona ũngĩmera matingĩtaũkwo, no Roho Mũtheru angĩmarĩria nĩ mekũigua. Mũrutani mũhoreru, mũrutani ũrĩ ũũgĩ mũingĩ, mũrutani ũrĩ ũmenyo mũingĩ, ũrĩa tũratigĩirwo arĩ we mũtũteithia. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ũranjĩrire nĩ moranagia, kaĩ ũmũthĩ gũtarĩ andũ mandimitĩtwo thibitarĩ na kũrutĩtwo igana makarutwo makarorio na nja, atĩ arĩa marutĩtwo makarorio na nja nĩ arĩa makuĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtũũraga muoyo, we ũthamakaga thĩ ĩno, we ũthamakaga igũrũ rĩrĩ, nĩ ndakwenyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwenyihĩria. Jehova mũtheru, Jehova mwene hinya, Jehova mwene ũhoti, ti-itherũ kĩrĩndĩ gĩaku nĩ kĩnyite mĩgwate, no tũtirataũkwo na tũtiramenya. Tũtiramenya mĩrimũ ĩno ĩrathondekerwo kusimu, ĩgaikĩria andũ a Ngai, nĩgetha thigino yao ĩthiĩ itanda-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Nĩ ũhoro mũritũ ũguũrĩtie, nĩ ũhoro mũritũ wonanĩtie, ndũngĩtaũkĩka, no tangĩhe rũrĩmĩ rwa gũtarĩria wega, kĩrĩndĩ gĩtingĩnyita, ũtangĩhũthĩra ta kĩndũ kĩa wĩra waku, andũ aya matingĩigua, ona mangĩrũthĩrĩria matingĩona. No nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũgũtũma matũ maitũ mende kũigua na gũtaũkwo, ũcoke ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa ũtungata waku kĩũmbe. Libasi karidayaranaye Jehova, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Ngai, we ũnjeretie iganda-inĩ cia mĩrimũ, ndirecirĩtie mĩrimũ ĩrathondekwo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta indo iria tũhũthagĩra, nĩ ndagũtĩĩa, ũnjĩrĩte nĩ biacara ciĩ thĩiniĩ wa mĩrimũ ya ndaimono, no nĩ ngũgũtĩĩa. We ũrũgamagia itu mbere ya Isiraeli, we ũmarĩithagia na ũkamatongoria na gĩtugĩ kĩa mwaki, nĩwe twĩhokete, nĩwe twetereire. Tũtongorie rũgendo-inĩ rũrũ mwathani, tũtongorie Ngai kĩgongona kĩa ma, tũhe kwĩhoka we, tũhe gwĩtaũkwo na kwĩmenya, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ona itagĩrĩire maitho-inĩ ma gĩtĩ gĩa ũthamaki, ona itagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa arĩa magĩariũranaga na niĩ. Gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa manjĩhithagĩra, Jehova onawe nĩ ũmonete, na ritho rĩaku rĩonaga thĩ yothe. Ngai, arĩa mehithagĩra wĩra waku, arĩa mendaga kũng'aũrania wĩra waku, Jehova ũrorũa mbara nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai mwene riri, we Ngai mwene ũtugi, we Ngai mwene ũhotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha, na wĩ Ngai mũtheru. Ndanengerana wĩra ũyũ moko-inĩ maku, nĩwe ndehokera mũtũrĩre wakwa, nĩwe ndehokera mũikarĩre wakwa, nĩwe ndehokera mũrutĩre wakwa wa wĩra, nĩwe ndehokera mũthamaki wa thamaki. Ingĩhokera andũ a thĩ nĩ mekũnyenjera mũno, nowe ingĩkwĩhokera nĩ kiugo na ũthingu na ũhoro wa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩwe ndehokera kĩgongona gĩkĩ, nĩwe ndehokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai, nĩwe ndehokera ũtugi ũyũ, nĩwe ndehokera ũtorani ũyũ, nĩwe ndehokera mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie ikuũ iria iharĩrĩirio Jehova cia mũthiro. Ndagũthaitha Ngai mwene thayũ, reke andũ aya mekũũre ikuũ-inĩ ici, reke ona niĩ ndĩkũũre gĩkuũ-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa, mwathani wakwa, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka, we ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ riũa, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ mbura, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ nduma na kũrĩ ũtheri. Nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndaregana na roho wa ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio na tũnua twa andũ, iria Ngai kĩgongona kĩa maiharĩrĩirio na meciria ma andũ, iria andũ marĩtie makĩrirĩria ndigano. Ndaharagania mĩbango yothe ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania meciria mothe ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania wĩra wothe wa Caitani na andũ ake. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, aya matigũkua na matiĩthira, niĩ ndigũkua na ndiĩthira. Kĩgongona gĩtiĩharaganio na gĩtiĩninwo, nĩ tondũ nĩ wĩra waku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndagũtũgĩria Ngai, we ũtahithaga andũ aku ndundu. Nĩ thengiũ nĩ keheri karĩa ũndwarĩte, nĩ thengiũ nĩ gĩikaro kĩrĩa ũnjikarĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyo na ũtaũku ũrĩa ũhete. Jehova ũnjĩrĩte ngirĩrĩrie ũnyonie, noguo noguo ngwĩka, nĩ ngũkirĩrĩria, na kũrĩ ruo no ngũkirĩrĩria, kũrĩ thĩna no ngũkirĩrĩria, kũrĩ wega no ngũkirĩrĩria, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi. Arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ matikũũra, arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ matiĩkua premature death, arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ mĩrimũ nĩ ĩrathondekerwo kũcimu ndĩmanyita. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ĩtĩkĩra kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Mũhuro ũyũ wa riũa, thĩ ĩno yothe yaraga riũa, thĩ ĩno yothe wombire, na no yũrĩre guoko-inĩ gwaku, no yũrĩre thithi-inĩ waku. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno maitho-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mwene ũhoti, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Ndakwambararia mũno na ndoiga wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria ikuũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mĩrimũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mathĩna, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthingu. Nĩ thengio nĩ ũhotani, na ũkanyonia nĩ ũhotani waku waruta wĩra, ũkanyonia nĩ kiugo gĩaku kĩaruta wĩra. Ũguo ndingĩgĩa na ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, ihinda rĩrĩa ndĩ narĩo no rĩa gũkwĩnyihĩria Mũrungu mwega, mwene thayũ, mwene ũhoti, mwene riri. Thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Ngai ciothe cia mĩhianano nĩ hote, Ngai ciothe cia mĩhianano itirĩ hinya, Ngai ciothe cia mĩhianano Ngai itaragia, icio ti Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩ we ngĩkwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe, tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ Andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, kũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ĩkuuga atĩrĩrĩ, kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe-rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu-rĩ, ũguo noguo Ngai endaga e thĩinĩ wa Kristo Jesu. Theophilus Church ũnyitanĩri-inĩ na Theophilus TV nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church. We nĩwe ũkwanĩrĩra warĩrie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩtoria, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩkĩra hinya. We wĩna hinya gũkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkai tũhoe watheru, amu mahoya nĩ matũteithagia kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ aingĩ macokire na thutha, kũrĩ aingĩ meherire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ moimire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ ona tũgeragia kũhũrĩra thimũ matioe, no ndũtwagĩire matigari, ndwagĩte arĩa ũtigĩte matenyenyekete, marũgamĩte na wĩra waku, me kanitha-inĩ, me online. Ndagũtĩĩa mũno, ndũtwagĩire atungatĩri, ndũtwagĩire athuri, ndũtwagĩire atumia, ndũtwagĩire anake, ndũtwagĩire airĩtu, ndũtwagĩire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Rebashekaramayande. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai, tũkĩmũhoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kĩrĩa gĩkuohete ndagĩikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, mĩkanda yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, mĩnyororo yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, ciugo ciohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndacituanga, nĩ ndohora kĩgongona gĩkĩ. Theophilus Njatha-inĩ wĩ muohore, Theophilus Njatha-inĩ wĩ mũrathime. Tũkĩmũgoca na nyĩmbo. Atĩrĩu nĩ mũingĩ. Etagwo Jehova mũnene wa ita, ũrĩa wĩtambanairie na kĩhotagwo. Atĩ ngumo na ũgacĩra ũcokerera. Oroho tugairwo kiugo githeru ni ndungata ya Ngai. Uri kwaria ta atumia aria matari mbuguĩro, mwathani arogocwo. Uri kwaria ta atumia aria matohĩgĩte, uri kwaria ta atumia aria matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, anga tũrĩ ona moko tu ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki, no marĩa moru moka tũkaga gwĩka atĩa? Ngai aromũhe ũũgĩ ona rĩrĩa mũciĩ wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa kanitha wĩ thĩna-inĩ, Ngai aromũhe ũũgĩ ona kĩgeranio gĩoka tũkĩamũkĩre na tũgĩke tũhĩtũkĩte. Nĩ gatano ga tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church Njetha-inĩ ĩkũ? Ĩ Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Wĩ mũnyite ũgeni. Haha nĩgetha twaranĩrie, tũrutane, tũhoe Ngai hamwe, tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai witũ. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa Jeremia 34. Ngai mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwambararia na ndagũtũgĩria mũno, ndagũtũgĩria, ndakwĩnyihĩria mũno, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene ũhotani, we Ngai mwene gĩkeno, we Ngai mwene hinya wothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai. Eheria roho wa mwĩtĩo thĩinĩ wakwa, weherie roho wa mwĩtĩo thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru, weherie roho wa mwĩtĩo thĩinĩ wa athuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũhote gũkwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ we ndwendete kwenyũrĩrwo ngoro. Nĩ ndagũtũgĩria Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya. Nĩ thengio mũno mũno mũrĩithi wa arĩithi, nĩ tondũ wa gũtwĩhokera rũcinĩ rũrũ. Watwarahũra tu no getha ngũtĩithie, wanjarahũra no getha ngwambararithie, wanjarahũra tu no getha njuge wĩ mũtheru, na wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ thengio mwathani tũreganĩte na mĩbango ĩrĩa yothe ndamathĩ irabanga, tũkaregana na ikuũ ciothe cia Caitani, tũkaregana na mĩbango yothe ya ndaimono, mĩrimũ yothe mĩũru ya kuma kusimu nĩ tũreganĩte nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ mwĩhoko-inĩ witũ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ mahinda na mathaa, mĩthenya, ciumia, ona mĩeri, ona mĩaka, we nĩwe Ngai witũ. Ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩa gũtorania. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa mahoya ma rũcinĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ririkana Ngai ndiagĩrĩire maitho-inĩ maku, no njiguĩrĩra tha tu ũthambie na ũtherie. Ririkana andũ aya matiagĩrĩire maitho-inĩ maku, no maiguĩrĩre tha ũmathambie na ũmatherie. Twahoya twĩnyihĩtie mũno mũrĩithi mwega, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Wĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru, rĩtwa rĩaku na kiugo gĩaku nĩ igũkenagia nĩ tondũ nĩ itũgagĩrio. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, kiugo gĩaku nĩ gĩtheru. Twĩ hamwe nawe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgĩkũria wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Ririkana arĩa marĩ na maruo na arĩa marĩ na mathĩna, ririkana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa marĩ mathibitarĩ, ririkana arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao, mahe ngoro cia kũhorera, ngoro cia gũgwĩtigĩra na cia gũkwĩnyihĩria. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ruo na kĩeha na maithori nĩ ũtwehereirie nĩ tondũ wa gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda. Ngai twĩ moko-inĩ maku, tũĩ thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana, wĩ gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka, kĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga 12. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Waigua ũhoro menyerera ũyũ wa kwaria, tiga kũrakara narua ndũkae kwĩhia. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana, marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima ĩiyũire nduma. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki, nako nĩgacinaga thĩ yothe gathira. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana, mũndũ ũrĩa ũhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ, maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Hallelujah. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana, na gũkena nĩ ũrĩa wetagĩrĩra Mwathani ategũthangania na ategũthethũka. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũtainainagio nĩ ũgĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ ngũkenaga ngĩciria ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũtainainagio nĩ mĩario ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ ngũkenaga ngĩciria ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũtamakaga nĩ andũ arĩa mahutatagĩra wĩra wa Ngai, na andũ arĩa meciragia no mathũkie kanitha wa Mwathani. Nĩ ngũkenaga Tondũ Ngai witũ nĩ ekũndeithagia rũcinĩ rũrũ ũhoro wa andũ kũgĩa na meciria matheru. Ũngĩgĩa na meciria matheru thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mami wanyu, thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba wanyu, nĩ ũmakontrolaga wega. No ũngĩgĩa na meciria mathũku nĩ kũmaikia ũmaikagia irima. Ũngĩgĩa na roho wa ũiru thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yanyu, nĩ gũthũkia ũthũkagia nyũmba ĩyo, tondũ ndwendaga gũkĩrwo na ndwendaga kũhĩtũkwo. Ũyũ Ngai arenda meciria matheru, meciria magima. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tũtigage gwĩkũanĩra nĩgetha tũtikanekũĩrwo. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, mũtikanekũanĩre nĩgetha mũtikanekũĩrwo. Mathayo endaga kwaria atĩa ũndũ-inĩ ũcio? Ngwĩciria nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, na Mariko nĩ arĩtie ũhoro ũcio 7, korwo ndirahĩtia ĩĩ nĩguo. Ingĩhĩtia nĩ njũĩ no mũnũnge mũtirĩ thĩna, na ithuĩ tũtirĩ thĩna wa kũrũngana, tondũ thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai gũtirĩ mũndũ perfect. Ndahĩtia nĩ mũnjĩraga nĩ ndahĩtia, na inyuĩ mwahĩtia ngakĩmũthekerera. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũmũthekerera, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. No niĩ ndahĩtia mũtigathekagĩrĩre. Na tondũ tũkĩrĩ arata, reke tũkarutaga wĩra na wendo mũingĩ wa Ngai. Ũngĩgĩa ngoro njega, ngoro nĩ yende andũ othe, na meciria mende andũ othe, na ũiyũkie andũ ahũtu na andũ ahũnu, andũ ahũthũ na andũ aritũ, andũ marĩ indo na andũ matarĩ indo. Bwana asifiwe sana. Ta reke ngwĩre, nĩ kũrĩ andũ ũngĩaga kũiyũkia ũthamaki-inĩ wa Ngai wĩrumĩrwo. Ngai nĩ arĩ ũru na arĩa maherithagia athĩni ake, na atumia a ndigwa, na ciana cia ngoriai, na andũ arĩa kũherethio arĩtie ũhoro wao, maciarĩtwo matariĩ ta matarĩ akinyu. Andũ acio othe nĩo magacĩraga ũtungata-inĩ wa Ngai. Na andũ acio makoragwo marĩ kĩgeranio rĩrĩa maroka harĩ we. Ndũkanathinĩkanie mũndũ, tondũ nĩ wona kĩratũ nĩ kĩinamu kana kĩna rũkũngũ. Ndũkanathinĩkanie mũndũ, tondũ nĩ wona gacati nĩ gathiru kana kena gĩko kana mũndũ ũcio nĩ aranunga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ũndũ ũcio nĩ ũndutĩte ũndũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Mũthenya wa Jumatatũ nĩ ndarutirwo ũndũ ũcio mũno mũno nĩ Ngai. Nyumĩtwo thutha nĩ anake ahunjũku mũno na anake arĩu mũno, andũ ũtangĩenda kuona na maitho ma mwĩrĩ, no maitho ma kĩroho ndĩrona ũndũ mũnene thĩinĩ wao, na ndĩrona ũndũ wĩna hinya wa Ngai thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona ũndũ wĩna mwĩhoko thĩinĩ wao, na makĩingĩranio naniĩ ngĩingĩra kũu njatha-inĩ. Niĩ na ndĩciragia nĩ andũ tũoine, tondũ njaragia na andũ ta andũ tũoine mĩaka mĩingĩ mũno, kana ta andũ twanatũrania nao mũno. Magĩkĩngeithia, na nĩ arĩu biũ, makĩnjĩra ithuĩ tuoka ũtũhoere ĩ, tondũ ithuĩ nĩ tuohetwo nĩ kĩoho gĩkĩ kĩa njohi. Ngĩrigwo atĩ o ndimoĩ, tondũ twambire kũwaria. Ĩ, mũkwenda atĩa arũme? Andũ a Ngai mũkuga atĩa? Ĩ, nĩwe tuona, tweciria tũke tũkũgeithie. Tuona ũkĩingĩra tũgũgweteire harĩa kĩhingo-inĩ. Na ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na tũtigũkuohetie ta ndaimono. Ithuĩ tũgũkuohetie ta andũ marenda gũkũrwo. Ngĩkũrana, Bwana asifiwe sana. Na tũkĩaria nao mũno na tũkĩhoya. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Tigagai gũtuĩra andũ cira. Ta rĩu ndonire erĩ Sunday, ngĩmoria mũrataguo athire kũ ũcio ũngĩ tondũ mwarĩ atatũ. Ũcio arambire kũinũka mũciĩ, gũthiĩ kwĩra mamu wao nĩ arahonokire. Tondũ ethetwo mwaka na nuthu. Aroiga ekwamba kũinũka mũciĩ, gũthiĩ kũruta ũira, nĩ ahoeirwo na nĩ ahonokire. Nĩ andũ arĩa tũrutaga na kĩhato thĩinĩ wa makanitha-inĩ. Nĩ andũ arĩa tũrutaga na kĩhato thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tondũ ũrona mũndũ ũcio ahana o gĩko. Ũrona mũndũ ũcio ahana gũkũgia. Mũndũ ũcio ndanakũgia, ndanakũhoya tigiti wa gũka, ndanakũhoya kamũtu, ndanakũhoya kanyamũ ga kũrĩa, akwĩra tu ndĩrenda ũndeithie. Ũhoere honoke. Na ũndũ ũcio nĩ wandutire ũndũ, na rũcinĩ rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro ũcio, atĩ arainũkire mũciĩ athiĩ akere mamu wao nĩ arahonokire, tondũ mamu wao eho, baba wao eho, na andũ ao meho, na ti kũingatwo aingatĩtwo nĩ aciari, nĩ arĩa meingataga. Wahota gwĩkũĩra mũndũ akorwo nĩ Gideoni wa ihinda rĩrĩ. Ti ko mũraika wa Ngai nĩ athire mũgũnda-inĩ wa Gideoni, agĩkora Gideoni akĩrĩma, akĩmũnyarara na hunyũ wake, na mũndũ mũnyotu, mũndũ mũthĩni ũrarĩma mabuti ma ngano. Mũraika wa Ngai ndamũnyararire, nĩ kuona onire greatness thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Ithuĩ twanathinĩkania magideoni maitũ, ona makanitha-inĩ ndĩna makũrĩa twanathoma, twanathinĩkanio, twanathinĩkania magideoni, ona ithuĩ twanathinĩkania magideoni. Tondũ wa kĩ? Tondũ wa mũndũ gwĩkũanĩra. Nĩkĩ gĩtũmaga wone we wĩ perfect? Mũndũ ũrĩa wonaga e mũndũ kũrĩ nĩ kĩndũ hatarĩ maitho-inĩ ma Ngai. Nĩguo maandĩko moigaga atĩ rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ kũrĩ, wĩ kĩndũ hatarĩ, menya nĩ gũthira ũrathira, na nĩ gũkua ũrakua thikũ, wehere thĩ na ũtige kũgia andũ. Bwana asifiwe sana. Mũtikanekũanĩre nĩgetha mũtikanekũĩrwo, nĩguo Mathayo 7 ĩroiga, laini ya mbere, Matthew chapter 7. Na nĩngwĩraga Ngai ndeithia ndikananyarare, ona kũngĩgoka mũndũ ũtari ũrĩa atari, ndeithia ndikananyarare. Na twanagerera igeranio-inĩ nyingĩ mũno. Nĩ ndirikanaga he twana tuokire njatha-inĩ, na kwarĩ mũthenya wa Saturday, tũkĩingatwo no mũtumia ũmwe warĩ kũu. Twana twa tũhĩĩ, twana ta tũnana ũguo tũkĩingatwo. Na manyitanĩte moko me tũhĩĩ tũu, makiuga twende kwa bishop, twende tukaombewe. Mami wanapigananga na dadi kila siku. Mimi nilianguka mtihani. Kila mtu alikuwa na shida yake. Wewe ni mgonjwa wa mguu, kali na kironda haha ũguo kamwe. Ciana ciana ta inyanya. Magĩũka magĩkora ndirĩ kuo. No makora ndirĩ kuo, mahingũra gate, ũrĩa wamahingũrĩire, mũtumia ũrĩa wamahingũrĩire, nĩ mũtumia ũretwo cũcũ, akĩmaingata. Akiuga thiĩ thiĩ thiĩ, tũtiendaga ihĩĩ gũkũ. Rĩu nĩ ta gũkiuga hihi kũu gũkĩendagwo andũ agima. Ciana icio igĩthinĩkanio. Na niĩ ndiarĩ thiĩ kanitha-inĩ, ndiarĩ ngerere njatha-inĩ mũthenya ũcio. Ngĩigua roho wa Ngai andeithia, kwĩna roho ũracaya handũ, kwĩna roho ũragirĩka handũ. Ngiuga no korwo ndikũmenya nĩkũ Ngai ũkũndũma kana nĩ atĩa ũkũnjĩra, reke nyingĩre kĩgongona-inĩ thiĩ, na nĩ ndĩ ũndũ ũcio mũno, hoere kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ũguo ndĩraigua ngoro yakwa ĩkĩgirĩka, hena andũ maragirĩka handũ. No reke ngwĩre, rĩrĩa ciana icio cionire ngari ngĩingĩra, tondũ ndamakorire marũgamĩte hau gate-inĩ, nĩ moete namba lori-inĩ, moving altar-inĩ, nĩ moete namba. Makoiga sasa tutaenda kuomba wasasi simu na makandĩka handũ, tupigie bishop atuambie atakuja lini, juu huku tumefukuzwa. Ngĩingĩra ũguo ndakorire kahĩĩ ka mũico gagĩthinĩkanio toka na kĩhato, ona nĩ kagũthĩtwo mũgongo. Andũ arĩa tũheaga wĩra, menyai othe ti atĩ ũrĩa twĩtĩtwo. Ũngĩkorwo wanathinĩkanio nĩ pastor kana wanathinĩkanio nĩ mũndũ, ti niĩ kana my wife ũgũthinĩkanĩtie. Ithuĩ nĩ tũĩ ruo rwa kũrĩithia na gũcokanĩrĩria. Bwana asifiwe sana. He msemo wĩragwo, aujuae uchungu wa mali ni mwenye jasho. Bwana asifiwe sana. Ũira ũmwe ndakorire kaigĩrĩirwo kĩhato na kĩarĩ na maĩ na karĩ na gaticati. Ũndũ ũcio nĩ watũmire njigue ruo mũno mũno mũno. Na ngĩeheria andũ acio kũu. Ndiendaga mũndũ ũranyarara mwana, ndiendaga mũndũ ũranyarara mũndũ ũrĩa woka kũmathia Ngai kĩgongona-inĩ. Citakange ũngĩenda tũhĩtanie, nyarara mũndũ ũrĩa waingĩra. Bwana asifiwe sana. Wamwĩkũĩra kĩ? Hũthia mũndũ ũcio woka. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngĩmũria nĩkĩ woria ciana, hihi mokire gũthaka? Makiuga hatujacheza bishop, tumekuja tukauliza mzuri, bishop amefika, sisi tunataka maombi. Makĩrwo ici sio saa ya maombi, ici ti thaa cia mahoya. Na ithuĩ mwana ũmwe nĩ mũigĩrĩre kĩhato kĩna maĩ, kĩhato kĩa nyeki, nĩ mũĩ ũrĩa kĩhana. Ngĩmera mlikuwa mnatakaje? Tulikuwa tunataka utuombee, sisi tuko na hivi na hivi na hivi na hivi, huyu ako hivi, huyu na ciana ciana inyanya. Ngĩmera sasa tuingie kwa ofisi, nyinyi mtaombewa kwa ofisi, alafu mnipee story. Ngai witũ nĩ Ngai. Tũkĩaria na ciana icio, tũkĩhoya, tũkĩina, na ngĩmarathima na ngĩmahe nguo ciarĩ kũu na irio ciarĩ kũu. Ngĩmera kila mtu apelekee wazazi wake hiyo chakula. Ngai witũ nĩ Ngai. Tũratũnganire na kamwana kamwe supermarket, kamwana mena ithe na nyina, karera ithe na nyina, ndiye huyu bishop mwenye aliniombea kidonda. Maendearirikana. Oh, na nyina na ithe maranjĩra kĩronda kĩu nĩ kĩageretie gũthondekwo gĩkarema, gĩkageria gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ndũkanekũĩre mũndũ ũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai. Nĩ njũĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ andũ manarorwo manyira, kũrĩ kũndũ kũingĩ andũ manathinĩkanio, no gĩa na ngoro njega. O mũndũ ararĩhwo kũringana na wĩra wake, o mũndũ ararĩhwo kũringana na mbeũ iria ahandĩte. Bwana asifiwe sana. O mũndũ ararĩhwo kũringana na wĩra wake ũrĩa arutĩte. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Mathayo 7:7 kĩroiga atĩrĩrĩ, mũtikanekũanĩre nĩgetha mũtikanekũĩrwo, nĩ gũkorwo gwĩkũanĩra kũrĩa mwĩkũanagĩra nakuo nĩkuo mũgekũĩrwo nakuo na inyuĩ. Na ningĩ kĩgeri kĩrĩa mũgeranagĩra nakĩo nĩkĩo mũkagererwo nakĩo na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa mwĩhokeku, nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mũtikanekũanĩre nĩgetha mũtikanekũĩrwo, nĩ gũkorwo gwĩkũanĩra kũrĩa mwĩkũanagĩra nakuo nĩkuo mũgekũĩrwo nakuo na inyuĩ. Na ningĩ kĩgeri kĩrĩa mũgeranagĩra nakĩo nĩkĩo mũkagererwo nakĩo na inyuĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ ngũroraga ngona kũrĩ andũ wanathinĩkania nĩ tondũ wa kũmekũĩra, na tũrĩ mahoya-inĩ ma spiritual death and premature death. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kĩndũ wanathinĩkania, nĩ kũrĩ kĩndũ wanekũĩra, nĩ kũrĩ kĩndũ wanecirĩria ũru, nĩ kũrĩ mũndũ wanathinĩkania. Nĩ ũrĩ wathinĩkania mũndũ, nĩ ũrĩ wahenia mũndũ. Ta rĩu nĩ ngwĩciragia ũhoro wa andũ arĩa manakoni andũ, mũndũ wanagũkon akwe kwĩna mũgũnda ũrendio na hau, kwĩna kĩ kĩrendio na hau, agagũkoni mbeca nyingĩ mũno na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, na andũ arĩa manenderio ploti rĩera. Bwana asifiwe sana. Kĩgeri kĩu ũgereire mũndũ nakĩo nokĩo kũgererwo nakĩo. Kaihũri karĩa ũihũranagĩra nako noko kaihũrĩrwo nako. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanona andũ me ngumo na me igweta magĩthinĩkania andũ nĩ tondũ wa wendia wa mĩgũnda, nake Ngai ũyũ akamathinĩkania, tondũ mbeca ingĩ ũrarĩa nĩ mbeca cia ciana cia ndigwa, mbeca ingĩ ũrarĩa nĩ mbeca cia atumia a ndigwa, mbeca ingĩ ũrarĩa nĩ mbeca cia athuri a ndigwa, na mbeca ingĩ ũrarĩa rĩ, mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio aciethete mĩaka mĩingĩ mũno. Andũ aingĩ macebaga mbeca nyinyi mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkaigua mũndũ acĩbu mĩaka 5 nĩgetha aiganie mbeca cia kũgũra kaploti 500,000 kana 600, nawe ũkamũtunya. Maithori macio nĩ makinyĩrĩire Ngai. Ruo rũrũ nĩ rũkinyĩrĩire Ngai. Kageri gaka ũgereirie andũ aya, onawe gaku nĩ gakinywo gererwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwaga gwĩkũĩra mũrũ wa thoguo. Nĩ ihinda rĩa kwaga gwĩkũĩra mwarĩ wa thoguo. Mũtikanekũanĩre nĩgetha mũtikanekũĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũhoti wa Ngai witũ nĩ mũnene, hinya wa Ngai witũ nĩ mũnene, no menya kageri karĩa ũgeranagĩra nako noko kagererwo nako. Kaihũri karĩa ũihũranagĩra nako noko kaihũrĩrwo nako. Gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. Gĩkĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. Ũyũ nĩ ũthamaki ũrĩa ũtainainagio nĩ ũthamaki ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ ũthamaki ũrĩa ũrĩ hinya na ũthamaki ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ ũthamaki ũrĩa ũtangĩng'atĩka. Ta rĩu rĩ, nĩ andũ aigana wanathiĩra mabutwo wĩra? Nĩ andũ aigana wanathiĩra meherio position-inĩ ĩrĩa marĩ? Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, wateithĩkire atĩa? Wabutithia mũndũ fulani wĩra rĩ, nĩ wongereirwo mũcara wake? Nĩ waheirwo benefits ciake? Nĩ waheirwo? He crown wahumbirwo. He crown wahumbirwo. He thũmbĩ wahumbirwo yotorania. He mũndũ ũmwe ndaiguire na nĩ ndĩkĩmũĩ na tigũkĩigua mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ arĩ mũnene mũno kambuni-inĩ o ĩmwe yoĩkaine mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matukũ macio ma tene. Ũkĩenda andĩkithie mwana waku wamũrengagĩra mũgũnda. Na athuri nĩ marũrũnganĩte magatinia mĩgũnda makamũnengera ga title deed athiĩ arutithie. Ũgũtinĩtie rĩngĩ ka 50 tondũ na ndũĩ gũthoma by 100 ũgakora ĩkĩrire 3/4. Kageri kau agereirie andũ nako nĩ tuonete maciaro. Bwana asifiwe sana. Nĩ tuonete maciaro. Tũkĩonete maciaro ti gũkiuga ona umithio hihi no ũkĩonekete. Ũrĩ mwega ũrĩ mũũru rĩ, akĩrĩ we wahandire. Kageri karĩa ũgeranagĩra nako. Ona mũgũnda-inĩ ũmwakĩte endeirio nĩ mũthuri nĩgetha mwandĩkithie wĩra. Ngai ũyũ nĩ Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩra. Ũmũthĩ ũyũ hei, ndũkahande mbeũ njũru. Ndũkahande mbeũ njũru. Ndũkahande mbeũ njũru. Rekei twendane, tumĩranie ngoro, tũthathaiye Ngai hamwe, tũgoce Ngai hamwe. Ngai ũyũ nĩ egũtũigua. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kageri karĩa ũgeranagĩra nako noko kagererwo nako ona inyuĩ, onawe noko kũgererwo nako. Tokorwo nĩ harĩ mũndũ wakwĩrire nyonia njĩra ĩno nĩgetha hote kũmenya kũrĩa hihi ndĩkĩrutaga kabiacara ciana igakĩona gĩa kũrĩa, nawe ũkona njĩra ya kũhĩngĩca mũndũ. Nĩ ũgwati. Mũtikanekũanĩre nĩgetha mũtikanekũĩrwo. Nĩ gũkorwo gwĩkũanĩra kũrĩa mwĩkũanagĩra nakuo nĩkuo mũgekũĩrwo nakuo na inyuĩ. Na ningĩ kĩgeri kĩrĩa mũgeranagĩra nakĩo nĩkĩo mũkagererwo nakĩo na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Maithori nĩ maingĩ, ruo nĩ rũnene, na kĩeha nĩ kĩingĩ. Kũrĩ andũ arĩa mahandĩte mbeũ njũru. Ngoro yaku nĩ ĩkorwo ĩ theru, meciria maku nĩ makorwo me matheru, na tiga gwĩkũĩra mũndũ. Tiga gũthinĩkania mũndũ. Tiga. Wĩhoke Ngai. Wĩhoke Ngai. Eterera Ngai ũtegũthethũka. Tondũ Ngai ũyũ witũ ndegũcenjia ona kana agarũrũke. Tondũ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Reke twĩke atĩ tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ, ga gatatũ sorry. O ndarora haha Mathayo ithathatũ hakiri cia njĩra twĩ raini ya gatandatũ, harĩ ũndũ ndakorwo ndeciria ũhoro wa Mathayo ithathatũ, no Ngai akĩrĩ o mwega. Mabuku rĩngĩ nĩ mokaga mũtwe maingĩ, na tondũ marekagĩrĩrio no hinya wa Ngai, Ngai no mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ũrore kĩhuti kĩrĩa kĩ riitho rĩa mũrũ wa thoguo, na ndũkũũria mũgogo ũrĩa wĩ riitho rĩaku wee mwene? Kana rĩrĩ, wakĩhota atĩa kwĩra mũrũ wa thoguo, Reke ngũrute kĩhuti kĩu kĩ riitho rĩaku, no rĩrĩ, wee mwene wĩ na mũgogo ũcio riitho rĩaku? Wee hinga ĩno! Amba ũrute mũgogo ũcio wĩ riitho rĩaku mwene, na hĩndĩ ĩyo nĩũkuona wega ũrute kĩhuti kĩrĩa kĩ riitho rĩa mũrũ wa thoguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Haleluya. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Nĩ tũthomete kiugo gĩkĩ rĩngĩ nawe, na tũtinogaga ithuĩ nĩ gũcokererwo, na tũtinogaga ithuĩ nĩ gũcokanĩrĩra kiugo kĩa Ngai, tondũ ngĩona roho wa Ngai akĩndeithia gũgĩthoma, kĩna riboti kĩratũhe, kĩna ndũmĩrĩri ĩrĩa kĩratũhe mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩkũringana na ĩrĩa twarĩtie nawe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩerũ hĩndĩ ciothe. Reke tũthome raini ya gatandatũ. Tigagai kũhe magui kĩndũ kĩrĩa kĩamũre, ona mũtigaitĩre ngũrwe ruru cianyu, itikae gũcirangĩrĩria na magũrũ icoke imũgarũrũke imũtihangie. Tigagai kũhe magui kĩndũ kĩrĩa kĩamũre. Bwana asifiwe sana. Na mũtigaitĩre ngũrwe ruru cianyu, itikae gũcirangĩrĩria na magũrũ icoke imũgarũrũke imũtihangie. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũitĩire ngũrwe ruru, ariũ na aarĩ Ithe witũ. Nĩ tũhete magui irio. Ngai ũrotũrekera. Magui maringithanagio na roho wa ũmaraya, magui maringithanagio na roho wa ũkoroku, na nĩ matũheaga irio. Ngai ũrotũteithia tũtige gũcoka kũhe magui irio. Nĩ kũrĩ roho wa ũkoroku igongona-inĩ, ũguo nĩ roho wa magui wĩkuo magongona-inĩ. Nĩ kũrĩ na roho wa ũmaraya kĩgongona-inĩ, ũguo nĩ magui tũheaga irio na gĩa kũrĩa. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ tũitĩire ngũrwe ruru, na ngũrwe ici itikũĩ ta mwene cio, nĩ igũcoka igũtihangie na ikũgere ngero. Ngai tũrekere kũrĩa twanatihangio nĩ ngũrwe iria twanaitĩra ruru. Ngai tũrekere kũrĩa nĩ kũrĩa twanahũnio koroku wa maũndũ matiganĩte igongona-inĩ ciaku. Ngai tũrekere. Ngai tũrekere nĩ kũrĩa twanagerera twanagereria andũ aku tũkamathinĩkania mwaki-inĩ makahĩa magathira, tũkamathinĩkania marima-inĩ makoinĩkanga mĩĩrĩ yao, tũkamathinĩkania mĩtaro-inĩ magathira. Tũteithie nĩ kũrĩa twanekũanĩra mũrĩithi mwega, tũgathinĩkania a Gideoni, tũgathinĩkania andũ arĩa ũthurĩte na ũkaamũra. Bwana asifiwe sana. Twanathinĩkania andũ ete, andũ mena koro ya Ngai, nĩgetha matigoke mahunjie matũkĩre, tondũ ĩyo nĩyo mbara ĩrĩa ĩkoragwo kuo kũrĩ atungatĩri. Amen. Kaũkũ nakuo tũrwage tũcerire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wanekũĩra mũndũ ũkarora mũndũ ũcio ũkona mũndũ ũcio nĩ egũthiĩ haraihu, ũkageria gũthinĩkania ngoro ĩyo ndĩgagũkĩre, ũkageria kũnyarara maguta macio matigagũkĩre, tondũ rĩ ũndũ ũngĩ nĩ gwĩkũanĩra, na mwĩkũanĩri atuaga cira na ngoro yake na akarĩkia, no ndenjagĩra kĩhoto kĩa maũndũ marĩa marĩ ho. Mwĩkũanĩri na mũiganĩrĩri igenyo nĩ ithe ũmwe na nyina ũmwe. Bwana asifiwe sana. Tondũ thutha wa gwĩkũanĩra ariũ na arĩ ithe witũ tũiganagĩrĩra igenyo. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai ũyũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai ũyũ arotũririkana na atũhotithie kwaga gwĩkũanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai ũyũ arotũtoranĩria kwaga gwĩkũanĩra mũndũ na mũrũ wa nyina, mũndũ na mũrũ wa ithe, mũndũ na mwarĩ wa ithe, kana mũndũ na mwarĩ wa nyina. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 7, hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ ũndũ o mũndũ ũrĩa ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Mwathani arotũteithia. Kũmatha nĩ maita merĩ. Kũmatha no ũmathie ũthiũ wa Ngai, na kũmatha no ũmathie ũtonga wa thĩ. Nĩwe ũgũthura. Ũkĩmathia ũtonga wa thĩ, reke ũtonga ũcio ũkorwo wĩ grounded wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Imathia rĩa ũthiũ wa Ngai reke rĩkũhũthĩre, tondũ indo na mĩgambo ya thĩ nĩ ithiraga, ona igweta rĩa thĩ nĩ rĩthiraga. No ũngĩmathia ũnene wa matu-inĩ, maũndũ macio mangĩ mothe Ngai witũ nĩ egũkirĩrĩria gũkuongerera. Menyai gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga Ngai ũyũ twendete na Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake. Ndũhingĩrĩirio nĩwe ũrarega kũhingũrĩra kũringaringa mũrango. Mũtumia ndũhingĩrĩirio, tiga kuona ta ũhingĩrĩirio, tiga kuona ta matukũ maku mathirire ma kũhika kana kũhikania. Ndũhingĩrĩirio kĩhiko-inĩ, ndũhingĩrĩirio ũtonga-inĩ. Ringaringa na ndũkanoge nĩ kũringaringa, nĩ ũkũhingũrĩrwo. Ndũhingĩrĩirio ũgũri-inĩ wa mĩgũnda. Ringaringa uge nĩ ndaingĩra wabici ĩno ya Ngai witũ, Ngai mũnene, ndetia mũgũnda, ndetia nyũmba yakwa. Ndũhingĩrĩirio wendia-inĩ na ũgũri-inĩ, ndũhingĩrĩirio. Bwana asifiwe sana. Ndũhingĩrĩirio ũtonga-inĩ. Ngai nĩ twaringaringa mũrango, twĩrirĩirie kiugo gĩaku. Ndũhingĩrĩirio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũhingĩrĩirio ona ha. Ringaringa mũrango na nĩ ũkũhingũrĩrwo. Matha na nĩ ũkuona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hoya na nĩ ũkũheo. Wahoya wĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũkũheo. Ta reke ngwĩre, Sara ti atĩ ndendaga mwana, no mahoya marĩa arĩ namo nĩ ma itherũ. Nĩendaga mwana. Hana ti atĩ ndendaga mwana, no mahoya marĩa arĩ namo nĩ ma itherũ na makũ direct ũrĩa ekũhoya. No rĩrĩa ihoya rĩa Roho Mũtheru rĩarekererio thĩinĩ waku, ihoya rĩa itherũ rĩgathenga, ũkagimara mahoya-inĩ, ũkagimara mũringaringĩre-inĩ wa mũrango, ũkagimara mũhoere-inĩ, Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ariũ na ithe witũ, ndũhingĩrĩirio nĩ mũndũ. Na nĩ wega ona mũndũ akũhe rũgano ũkamenya kaĩ ndũhingĩrĩirio honokio-inĩ, kaĩ ndũhingĩrĩirio tonga-inĩ, kaĩ ndũhingĩrĩirio maũndũ-inĩ motugi na wega wa Ngai, kaĩ ndũrĩ ũndũ ũhingĩrĩirio ĩ. Ariũ na ithe witũ, gũtirĩ ũndũ mũndũ ahingĩrĩirio. Gũtirĩ. Tondũ rerwo ringaringa nĩ ũkũhingũrĩrwo, ũguo ndũhingũrĩirwo. I mean ndũhingĩrĩirio, sorry. Ringaringa nĩ ũkũhingũrĩrwo, ũguo ndũrĩ ũndũ ũhingĩrĩirio. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ o mũndũ ũrĩa ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, ta igue ndũhingĩrĩirio, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Hallelujah. Ndũhingĩrĩirio, ringaringa mũrango. Nĩ ihonokero ũretha ĩ, ringaringa mũrango, ndũhingĩrĩirio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩndũ kĩna ũrahoya Ngai akũhe ndũhingĩrĩirio, na kĩndũ kĩu gĩ kũu thĩinĩ kũu ũragũthagũtha mũrango. Kũu ũragũthagũtha mũrango nĩkuo maũndũ maku marĩ. Ũguo ringaringa. Kũu ũrathiĩ kũmathia ũthiũ wa Ngai na ũthingu wa Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kũu nĩkuo kuonera. Nĩ ũkuona kĩu ũrathiĩ kũmathia. Kwĩ rĩmwe wĩra ũritũhaga, na nĩ ndirikanaga kwĩ rĩmwe wĩra ũritũhaga, no ndirĩ ndoiga na ndirĩ nda complain atĩ rĩu wĩra ũyũ rĩ, ndirĩ ndanegena, no ndĩũtiganie anga no njĩke atĩa, no ngĩingĩra kuo mũhei wĩra nĩ anjĩrire ti mũhũthũ. Ũngĩthiĩ kũria wĩra wa koroga ndũtigagĩra gatagatĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩguo wa ihinda rĩrĩ na ti mũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũga complain nĩ magerio marĩa ũragerera thĩinĩ wamo. We ringaringa tu mũrango, wĩre mwene wĩra nĩ ndoka na ndĩna igerio rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ, hotana tondũ nĩwe mũhei wĩra. Nĩ ndoka mbatarĩte nĩ kĩna na kĩna na kĩna na kĩna, heana tondũ niĩ nĩ ndahoya. He hĩndĩ ĩmwe ndirikanaga ndahoire Ngai ndĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Njetha-inĩ, nginya ngĩriganĩrwo nĩ kũhoya ndĩrahoya. Ngĩanjia kwaria na ũthamaki wa Ngai na mũthamaki wa thamaki. Ima nengereria kĩrĩa kĩu ndĩrenda, nengereria indo icio ndĩrenda, nyonage ta ciĩ hau, na nĩma nĩanengereirie. Bwana asifiwe sana. Nengereria kĩna na kĩna, ti kũhoya, nipatie iko hapo, kĩrĩa ndĩrenda kĩ hau, noguo nĩguo gwaikarire. Faith ya mahoya. Bwana asifiwe sana. Nengereria kiu ndĩrahoya rĩ kĩ hau magũrũ-inĩ makwa, hebu nipatie mi niende, kuna watu wengine hapa nyuma, laini ni ndefu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩrĩa ũndũ ũcio wahingire ndacokire kwĩrũria ĩ ndaho ngũhoete atĩ gĩkanania anga nĩ ndoka mũno. Ngĩra Ngai nĩ mũrũguo, nĩ mbegũ ya wĩtĩkio. Nĩ a seed of faith. Rĩu ti kũhoya nengereria. Nĩ mũgũnda nipatie, nipatie hiyo saba iko hapo hapo. Hiyo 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 title deed hiyo hiyo. Lete. Bwana asifiwe sana. Ni school fees, kuna mahali imewekwa na bahasha. Hoya Ngai nĩ ũkũheo. Ndio ile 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 ile. Nengereria. Kwĩ hĩndĩ ndahoire ihoya rĩa mũthemba ũcio na Ngai akĩndeithia mũno. Ndacokaga gwĩciria later ũrĩa njugire mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũmenye wĩ thĩinĩ wa ihoya nĩ ũngaindagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tiga gũthangania ngoro-inĩ. Ũrĩa ũmathaga nĩonaga. Niĩ ndiĩtĩkĩtie gwĩ kĩndũ ingĩmatha njage, tondũ mũgũnda-inĩ wa baba wĩna indo nyingĩ na nĩ anengererie thiĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai amũrathime. Onawe rĩ, nĩ ũgũkinyio rebo nĩ Ngai ya gwĩtia. Ta nengereria, nengereria mũthuri ũrĩa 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 mũhonoku, ndikwenda ũyũ mwena ũyũ, ũyũ wa kanywanji. Ndĩrenda mũthuri ũyũ mũhonoku ũyũ, ũyũ nengereria ũyũ. Nipatie yule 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 kijana, alafu ndũgacagũre mũthuri mũcong'i, ũcagũre mũthuri mwega. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Ndũgacagũre mũtumia mũcong'i. Nĩwona mũthuri ũrĩa? Ũrĩa mũrũngarũ mũrũngarũ mũrũngarũ, nengereria ũcio. Ũkuona ũhiki mũnene tũgĩka ngĩkũnyitithania. Tiga kĩeha. Bwana asifiwe sana. Akĩrĩ maandĩko, ũrĩa ũmathaga nĩonaga. Ũguo na maitho maku no nginya ũmathe. Uge ndĩrenda mũthuri ĩni wa kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndĩrenda mũtumia wa kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndĩrenda mũgũnda umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nengereria mbeca iria ndĩkie mwaka ũrĩa ndĩnaguo. Ndĩna mwako na haha kĩanda na haha gatuanyaga, bas nengereria mbeca icio cia gwaka handũ hau. Ciĩ hau. No, no kũmatha na kũhoya ũkaheo. Ĩĩ, ĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ mahĩngĩke nĩ wĩtĩkio? Angĩkorwo niĩ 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 ingĩkũhũrĩra thimũ ngwĩre ndĩrenda ũndũ mũna, njĩkĩrĩra kĩna, nĩ gwathwo ndathwo. Nĩ ũgwĩka ũguo. Ĩ nake Ngai? Ngai, nengera kĩna. Ĩhĩ, teng'era harĩ mũtumia ũrĩa, kana mũirĩtu ũrĩa, kana mũthuri ũrĩa, kana mwanake ũrĩa, mwĩre ũrĩa ũrenda. Nĩ ndathana kuo. Ngai akoragwo athanĩte ndigiri citũ kũrĩa tũgũcioya. No to tũtithiaga gũcimathia twendaga itũkore twĩ toro. Nĩkĩo wonaga rĩngĩ andũ aingĩ makĩhĩngĩka. Ngai nĩ aigĩte manyũmba manyu, nyũmba thaka mũno. Ngai nĩ aigĩte mĩgũnda yanyu mĩgũnda mĩthaka mũno. No mwĩtĩrie ũrĩa arĩa marutaga mbara atĩ morage aciari makue nĩgetha magae indo. Nĩ tume irebo-inĩ ĩyo ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ithuĩ tũkinye rebo-inĩ ĩno atĩ ũrĩa ũmathaga nĩonaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩahingũragĩrwo, na ũrĩa ũhoyaga nĩaheagwo. Rĩu tũgĩkinye rebo-inĩ gĩakwa na kĩu ndĩragwĩtia rĩ, nĩwona mwena ũcio waku mwena gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩwona thito yaku harĩa yahuhwo ĩrĩ, bairo ciakwa ci hau ũguo cia title deed mwena ũcio, ndutĩre ĩyo ĩyo ĩyo. Ngai nĩ Ngai. Gĩai na wĩtĩkio mũingĩ na mũrũmu. Na ti andũ a Ngai mathĩrĩirio thĩna. Na baba witũ nĩwe mũthamaki. Andũ a Ngai mathĩrĩirio tonga mũnene. No nĩgetha ũtũkinyĩre moko-inĩ maitũ nĩ tũrabatara kũũmathia. Nĩ tũrabatara kũringaringa mũrango. Nĩ tũrabatara kũhoya. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũririkane na Ngai ũyũ nĩ atũhotanĩre atĩ ringaringa nĩ ũkũhingũrĩrwo matha na nĩ ũkuona. Nawe nĩ ũtarĩ na ngoro njũru ya gwĩkũanĩra. Ngai ndekĩragĩrwo sura ya kazi ya kũnyira andũ. Tũragwo ũnyirĩte andũ, ũmenete andũ a Ngai. Ndũĩ na mũndũ anekĩrwo mbahaca yaku atangĩkĩrehe tondũ wa rũmena rũrĩa ũmenete andũ naruo. Ithe ndikwĩraga Zimmerman nĩ ndahingũrĩire mwanake ũmwe na Ngai amũteithie na atũragwo mĩtambo-inĩ na nĩ athiĩte itũra rĩa Eldoret no aranjĩrire nĩ aracokire na gũkũ. Agĩũka e mũrĩu mũno, agĩũka e mũrĩu na niĩ nĩ nyendete tũmahũa mũno. Rĩu nĩ ndahandĩte tũmahũa na kanyũngũ na ngacoka kanya, nĩ muona kanya karĩa kanya ngahandĩra ngekĩra tũmahũa gatinio gagĩthondekwo tũmahũa tũrĩa tũkĩendagio ũkapromote andũ a Ngai arĩa marakĩũrũria. No kaingĩra wabici ĩyo Zimmerman anjĩrire atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kwa Ngai tondũ nĩ mũrĩu. Ngĩmwĩra, ngĩmũria nĩkĩ, ngĩmenya kĩũria kĩu nĩ kĩaritũha. Ka gũkũ atarĩ kwa Ngai? Ngĩmwĩra nĩ kwa Ngai. Ĩĩ, niĩ njiguaga ũkĩhunjia hĩndĩ ĩyo nĩ ndokaga mĩtambo-inĩ ya Coro FM twĩna mũthuri ũgwĩtwo Shadrack Kahonoki na Paul Njoroge Mĩrigo thĩ tũrehetwo nĩ mũtumia wetagwo Lucy wa Home na Ngai amũrathime. Tondũ kũrĩa twathiaga kwa andũ ago rĩ, twakoraga tũnya tũu, ta rĩu nĩwona kanya karĩa nĩko nderagwo thugumĩre, nĩwona kanyũngũ gaka nĩko nderagwo njikie maciringi na ndatwaragwo nĩ baba na mami. Na niĩ rĩ ngĩmera niĩ kũu ndigũcoka gũthiĩ, niĩ nĩ ndahonoka. Hĩ, nĩgetha ndũkahinge muoyo ũyũ rĩ, ta muonie kanyũngũ kau atĩ gatũmire thũkangie kanyũngũ kau. Ingĩmenya kĩndũ nĩ gĩkũhinga mũndũ wa Ngai kaba kĩnjũre nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo na tondũ gatirĩ na ũndũ rĩ. Haya, mwanake ũcio tũgĩkĩhoya rĩa mbere akĩnjĩra gũkũ gũkũ rĩ kwĩna thayũ, ti ta kũrĩa ndwaragwo na mami na baba. He kũndũ kũngĩ ũthiaga ũkerwo ũtuĩre mata. Ndakũhe ũhoro wa ũira wa haha ngarariga, mwanake wa haha ngarariga. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra niĩ njũkĩte kũhoya Ngai na rĩu gũkũ nakuo ndakora o tũindo tũrĩa na nĩma nĩtuo atĩ ndagemagia natuo kũu. Nĩ gũkũrwo gũkũrwo, reke ngwĩre ariũ na ithe witũ, tũkũragwo maũndũ-inĩ maingĩ tondũ mũhĩngwo na mũhĩngani othe nĩ ariko. Ndingĩenda kũhĩnga mũndũ ũcio wa Ngai na nĩma ngĩmwĩra nĩ ndaigua nĩ ndĩroraga kĩrĩa ndĩragũra na kĩrĩa ndĩraiga kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ningĩ agĩũka rĩngĩ, agĩũka rĩngĩ akĩnjĩra rĩu ndĩkĩrĩ sawa, rĩu na itakĩnyuaga ndagĩtigire kũnyua biũ. Okire atũmĩtwo nĩ Ngai na ndarĩ kĩgeranio-inĩ thikũ ya mbere ndorwo kana no njũrage kanya gakwa na tũnyũngũ twakwa ndĩtweherie kũu wabici ĩyo nĩ ũndũ wa muoyo ũyũ wa mũndũ mũrĩu. Agĩũka rĩa kerĩ okire na taithi yake ya mũgũnda mendetie na ithe na nyina makagaĩrwo o mwana mirioni igĩrĩ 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 igĩrĩ. Kiuga niĩ ndĩramerire ciakwa ndingĩrĩa, ndĩ kũrĩa thiaga kanitha. No nĩ mũndũ ũkire ũngĩhatwo na kĩhato, nĩ mũndũ ũkire agĩrĩire nĩ gwĩkũĩrwo, no nĩ tondũ wa ngoro ya kũnyita mũndũ o wothe ũgeni, waya gũkanyita mũraika ũgeni ũtekũmenya. No mũthĩ no mũcirika witũ, no nĩ ũndũ ũcio wake nĩ ũndutaga ũndũ mũnene mũno atĩ ingĩgũra kametha gaka, reke ngũre kametha gategũkũhĩngithia, gategũkũhĩnga na gatekũhĩnga. Nĩ tondũ wa mĩoyo ĩrĩa tũrigicĩirie, tondũ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ. Na niĩ ngwĩraga maũndũ marĩa hĩtũkĩire, ndikwĩraga marĩa itahĩtũkĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kamũraini ga kanana tũcokere, nĩ ũndũ o mũndũ ũrĩa ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Tĩko mwanake ũcio Charles ndaringaringire mũrango ndingĩamũhingũrĩire, lakini aligongagonga na akĩnjũria kĩũria tegwĩtigĩra kana gũkũ nĩ kwa Ngai, tondũ we he kũndũ atwaragwo nĩ mamu wao na baba wao. Bwana asifiwe sana. Ona ingatirwo mũciĩ ahonoka, akĩrwo gũkũ ithuĩ ihonoko icio cia rĩndiũ-inĩ tũtikwenda, na akĩingatwo biũ, nake akiuma na bamĩrĩ, na ũmũthĩ nĩ atũragia. Ameraga niĩ ti inyuĩ ndahonokeire, inyuĩ mwandwaraga gwa tũbũthũ, mwatwaraga gwa tũnyũngũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ũmia kĩongo biũ, uge nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo nĩ Mwathani, na ndũkametigĩre no ndũkamere ũru. Nĩ harĩ tofauti ya gwĩtigĩra na kwĩra mũndũ ũru. Nĩ kũrĩ andũ mendaga metigĩrwo, na ndũngĩtigĩrwo tondũ we tiwe Ngai. Bwana asifiwe sana. No ndũngĩrwo ũru. Atĩ mũndũ ũrĩa ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Tiga kũigua ũũru, ũcio wĩ mbere yaku ahingũrĩrwo mũrango, no ũyũ wĩ thutha waku ahingũrĩrwo mũrango, tiga kũigua tarĩ we watĩĩkana mũno. Ngai witũ nĩ Ngai. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga kenda, thĩinĩ wa Mathayo ĩyo 7. Na rĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩtio mũgate nĩ mũriũ amũne ihiga, kana hihi angĩtio kĩũngũyũ amũne nyamũ ya thĩ? Nũ ũngĩtio kĩũngũyũ aneane nyamũ ya thĩ? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nũ ũngĩtio kĩũngũyũ amũne nyamũ ya thĩ? Nũ ũngĩtio mũgate nĩ mũriũ amũne ihiga? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Haleluya. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mwagĩkorwo inyuĩ na mũrĩ oru rĩ, nĩ mũĩ kũhe ciana cianyu iheo njega ĩ, ithe wanyu wĩ igũrũ angĩkĩria atĩa kũhe indo njega arĩa mamũhoyaga? Hihi andũ a Ngai ũkĩrai, tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai. No wakwĩra no nginya ũtũre wĩ ngombo onawe ũngĩkĩandĩkana. Bwana asifiwe sana. Onawe no wandĩkane. No wakwĩra ko ũtaramenya Ngai, kawariganĩrwo nĩ tũhoete Ngai amũhe biacara cianyu. Mahoya macio ndũgecirie nĩ morĩire. Kawariganĩrwo nĩ tũhoete Ngai amũhe manyũmba manyu. Mahoya macio matiriganĩire. Kawariganĩrwo nĩ tũhoete Ngai amũhe mĩgũnda yanyu. Mahoya macio matiũrĩire. Bwana asifiwe sana. Kamwariganĩrwo nĩ tũhoete Ngai amũhe athuri na angĩ amahe atumia. Mahoya macio matiũrĩire. Ngai witũ nĩ Ngai. Na kĩu ũhoete nĩkĩo Ngai egũkũnengera. Angĩkorwo we na ndũrĩ mũhonoku biũ, we ndũrĩ mũhonoku biũ, no umagaraga na kũu ũguo, no wĩkangaga tũmaũndũ tũtarĩ twega. Ũngĩtio nĩ mwarĩguo kĩndũ nĩ ũmũheaga, ũngĩtio nĩ mũrũguo kĩndũ nĩ ũmũheaga. Atĩ nĩkĩo maandĩko maroiga angĩkorwo inyuĩ na mũrĩ oru, ũguo maandĩko nĩ marona tũtirĩ ega, ona tũrĩ oru rĩ, atĩ aria aitũ mangĩtwĩtia mũgate tũtimaneaga ihiga, tũmaneaga o mũgate. Angĩnjĩtia kĩũngũyũ no nginya ndĩmũnengere kĩũngũyũ, ndingĩmũne nyamũ ya thĩ. Na ndirĩ mwega maitho-inĩ ma Ngai. Ĩ nake Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ angĩkirĩrĩria atĩa gũtũhe indo njega kana kũhe aya na indo njega kũrĩ arĩa mamũhoyaga? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Hoyai ariũ na aarĩ Ithe witũ, ringaringai na ndũkũhingĩrĩrio, no wendire kũhingĩrĩrio. Ũyũ nĩwe Ngai mwene ũthamaki, ũyũ nĩwe Ngai mwene ũtonga, ũyũ nĩwe Ngai mwene indo ciothe cia thĩ iria njega. Tiga gũtangĩka, tiga kũigua ruo, hoya ũtegũtigithĩria. Atĩ mwagĩkorwo inyuĩ na mũrĩ oru rĩ, nĩ mũĩ kũhe ciana cianyu iheo njega. Inyuĩ na mũrĩ oru. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ ona mũrĩ oru nĩ mũĩ kũhe ciana cianyu iheo njega. Ũyũ nĩ ũrutani mũnene na nĩ kiugo kĩa Ngai. Angĩkorwo ithuĩ ona tũrĩ oru nĩ tũĩ kũhe ciana citũ iheo njega rĩ, Bwana asifiwe sana. Ithe witũ wĩ igũrũ, Ithe wanyu wĩ igũrũ angĩkĩria atĩa kũhe indo njega arĩa mamũhoyaga? Ũyũ Ngai angĩkĩrĩrĩria gũtũrathima atĩa arĩa tũramũhoya na mana roho? Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai angĩkĩrĩrĩria atĩa gũtũhe indo njega arĩa tũramũhoya na mana roho? Wĩtĩkio wanyu wĩkũ ariũ na aarĩ Ithe witũ? Ka wĩtĩkio wanyu ũthiĩte kũ? Ka meciria manyu matahĩtwo nĩ thĩ? Ka ngoro cianyu irathugunda maũndũ ma waganu? Ka mĩĩrĩ ĩno yanyu yumĩte ĩgatiga gũtuĩka hekarũ ya Ngai? Mũtimenye nĩ inyuĩ mũrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, mũtige gũtangĩka. Ũmenye nĩwe wĩtĩtwo wĩra-inĩ ũcio waku ũtuĩke mũthamaki waguo. Ũmenye nĩwe wĩtĩtwo biacara-inĩ ĩyo yaku ũtuĩke mũthamaki wa biacara yaku. Na waringaringa mũrango igũrũ rĩa biacara yaku, Ngai nĩ egũkũhingũrĩra. Wamathia ũũgĩ wa kũruta biacara ĩyo yaku, Ngai nĩ egũkũhe ũũgĩ. Amen. Mũtigaikare mũrigĩtwo nĩ ũrĩa gũtariĩ. Ta menyai atĩ kĩrĩa ũgwĩtio nĩkĩo ũkũneo, na kĩrĩa wĩtĩtie nĩkĩo ũkũneo. Ringaringa wĩtie ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũkũnengerwo. Ndũgũcoka gwĩtheca rĩngĩ na cindano icio. Nĩ ũgwĩtia ũgima wa mwĩrĩ na nĩ ũkũnengerwo. Ũgima wa mwĩrĩ waku ũigĩtwo hau. Thito ya baba ĩna ũgima waku wa mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũtonga waku ũigĩtwo hau. Mwĩmenyererei inyuĩ mwamũrĩtwo, mũtikae gũkĩrwo nĩ Akalidei. Inyuĩ mũtheretio na inyuĩ mũkuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ, thakame ĩgaitĩka. Kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu gũkonekana mũthenya barigici thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi. Nĩ nyendaga kũgweta kũndũ kũmwe maandĩko tondũ kiugo kĩu ndanacirithĩrio mũno. Hena andũ mananjikaria thĩ makanjĩra nĩ kwagĩra Ngai gĩtĩo kiugo atĩ kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu atĩ nĩ ũndũ ũmwe na kũguraria. Ngĩmera cokai thukuru. Kĩũria kĩu ndicokia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. We ũthurĩtwo ũthamaki-inĩ wa Ngai, we wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, we ũranjigua na ũrathikĩrĩria, wĩhoke Ngai. Hoya nĩ ũkũheo, ringaringa nĩ ũkũhingũrĩrwo. Matha na nĩ ũkuona. Na ũmenye we ndũrĩ mwega ona tondũ ũraheo. We wĩ mũru rĩ, mũrũgu angĩũka akwĩre mam, nataka laptop, utampatia na hauko mzuri na ndũhonokete. Mam, nataka simu. Na ũkamũhe kĩheo kĩega mũno tondũ nĩguo maandĩko maroiga. Ithuĩ na ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti angĩkirĩrĩria atĩa gũtũrathima na indo iria njega twamũhoya, twamũmathia. Ũyũ akĩrĩ Ngai ũtacenjagia, ũyũ akĩrĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ũyũ akĩrĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ũyũ akĩrĩ Ngai ũracũrĩtie ritho rĩake ũguo nĩgetha ahe ciana ciake indo njega, ahe ciana ciake ũgitĩri, ehererie ciana ciake spiritual death na premature death. Bwana asifiwe sana. Ehererie ciana ciake gĩkuũ. Ngai twehererie gĩkuũ. Twaringaringa mũrango rũcinĩ rũrũ, twagũthaitha twehererie gĩkuũ Ngai, twehererie mũthiro ũyũ. Githĩ ndwatwĩra tũhoe na nĩtũkũheo, tũhe thayũ, no tũhe hinya, no tũhe ũhoti, no tũhe ũtonga mũnene, no tũhe ũũgĩ umanĩte na kũrĩ we wa kũruta wĩra waku, no tũhe indo cia gũgũtĩithia na gũkũgocithia na indo cia gũkwambararithia. Nĩ twaringaringa mũrango na nĩ watũhingũrĩra Ngai. Nĩ tũmathĩtie ũthiũ waku na nĩguo tũramathia kiugo-inĩ gĩaku. Ũyũ nĩ ũthiũ wa Ngai tũramathia gũthoma kiugo. Ũguo Ngai nĩ egũtũhe atĩ mwagĩkorwo inyuĩ na mũrĩ ũru nĩ mũĩ kũhe ciana cianyu iheo njega, iheo njega. Ithe wanyu wĩ igũrũ angĩkĩria atĩa kũhe indo njega arĩa mamũhoyaga? Indo njega tarĩ irĩkũ ariũ na ithe witũ? Githĩ tũtihoyaga Ngai mũnene? Githĩ tũtihoyaga Ngai wa igũrũ? Ithuĩ tũtirĩ twainamĩrĩra mĩhianano na tũtikamĩinamĩrĩra. Ithuĩ tũtirĩ twahoya Ngai ng'eni na tũtigacihoya. Ona twekũĩrwo nĩ thĩna waku, shida ni kwako. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ twainamĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ twahoya Ngai ng'eni, tũtirĩ twahoya Ngai ũtaiguaga, tũhoyaga Ngai ũiguaga. Ngai ũguo tũrũthagĩrĩria na ritho rĩa tha tondũ nĩ Ngai. Ngai ũtwĩkaga maũndũ ma ũhoti, Ngai ũtũgitagĩra mũthenya na ũtukũ, Ngai ũtũtigithũkanagia na gĩkuũ, atũmaga tũtũngane na gĩkuũ na ũkona nĩkĩo gĩkĩ no mũkahĩtũkana. Bwana asifiwe sana. Tũhoyaga Ngai ũtũgitagĩra, tũhoyaga Ngai ũtũmenyagĩrĩra, tũhoyaga Ngai ũtũheaga ũũgĩ, tũhoyaga Ngai ũrĩ ũhoti, Ngai ũrĩ hinya, Ngai mũigua tha. Angĩkorwo wĩ ona wĩ mũũru, we wĩ mũũru, ona mũrũgu angĩkwĩra nĩ egũtemũka, ndũragia, ndũmũragia ciũria tondũ ndaragĩrio ũcio, ũcio ndaragĩrio. Mwathani arogocwo tondũ wĩ mũũru. Ndũhotaga gũtetera mũka wa mũrũgu. Mũrũgu igania kũmũte akamũte, mami nĩ ngũte ũyũ, ĩ na mama mũriũ mũte ona ti mwega. Mami nĩ ngũhika kũngĩ, ĩ ona hika kũrĩa mũtirĩaga irio cia cumbĩ. Wĩ mũciari rũgama ta mũciari nĩgetha ũhote kũhe ciana ciaku kĩheo kĩega. Rũgama ta mũciari, nĩ ũkaririkanwo rũciũ. Tua matua mega na marũmu ma kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai nginya harĩ ciana ciaku nĩgetha ũhote kũmahe iheo iria njega. Watua mũtumia gũtuĩka mũtumia, tuĩka mũtumia ngatha. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Bwana asifiwe sana. Rũĩrĩra rũciaro rwaku no rũĩrĩre thakame yaku, ndũkareke ĩherithĩke. Ndũkareke thakame yaku ĩherithĩke. Tiga kũnyarara mũirĩtu ũcio wareherwo hau kana mwanake ũcio wareherwo hau, tiga kũnyarara. Ona we nĩ ũciarĩte ũkũnyararĩrwo ciaku na igũtũra ihangaikaga ũũ o ũguo hangaicaga ciene, ona ciaku igũtũra ihangaikaga ũguo. He mũriũ waku kĩheo kĩega kĩa mataro na kĩna ũguni. He mwarĩguo kĩheo kĩega kĩa mataro na kĩna ũguni, nĩgetha nawe wahoya baba witũ, ona ithuĩ twahoya baba witũ ũrĩa wonaga hitho-inĩ atũhe. Twetĩkia Ngai witũ ũrĩa wonaga hitho-inĩ, twamũmatha tũmuone, twaringaringa mũrango tũhingũrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Levo ĩyo rĩ, levo ĩyo ũrĩ, menyerera mũno ndĩgathũkie ngwatanĩro yaku na Ngai. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Kana hihi angĩtio kĩũngũyũ amũne nyamũ ya thĩ. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mwagĩkorwo inyuĩ ona mũrĩ oru rĩ, nĩ mũĩ kũhe ciana cianyu iheo njega ĩ, ithe wanyu wĩ igũrũ angĩkĩria atĩa kũhe indo njega arĩa mamũhoyaga. Tondũ ũcio rĩ, maũndũ mothe marĩa mũngĩenda andũ mamwĩkage, inyuĩ mekagei omo onao. Nĩ ũndũ ũguo nĩguo gatũrũ ka ũhoro wa watho ona wa anabii. Ugai amen. Kau nĩ gatũrũ ka watho nginya anabii. Wakorwo nĩ ũrenda gwĩkwo wega, ĩkana wega. Wakorwo nĩ ũrenda kũrathimwo, rathimana. Akorwo nĩ ũrenda kũririkanwo, ririkana andũ. Wakorwo nĩ ũrenda kuona Ngai, heana iheo njega. No ndũgakorwo wĩ mũũru, ndũgakorwo wĩ mũrũ wa mũũragani ũrĩa Johana aroiga, tondũ ariũ a oragani matiendanaga na matiũĩ Ngai. Tiga gũkorwo wĩ mũrũ wa mũũragani, tigai kũraga andũ ngoro, tigai gũthinĩkania andũ a Ngai, tigai gwĩkũanĩra nĩgetha mũtiganekũĩrwo. Bwana asifiwe sana. Kageri karĩa ũgeranagĩra nako noko ũkũgererwo nako, gathimi karĩa ũgũthimanĩra nako noko ũgũthimanĩra nako, kaihũri karĩa ũihũranagĩra nako noko ũkũihũrĩrwo nako, kageri karĩa ũgeranagĩra nako noko ũkũgererwo nako, mbeũ iria ũrahanda nocio ũkũgetha. No ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũrĩ na mbegũ mbuthu, ndũrĩ na indo mbuthu. Ũthamaki wa Ngai wĩna indo ciothe njega, na kĩndũ kĩheanĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩkoragwo kĩ original na gĩgakorwo gĩ thayũ na gĩgakorwo gĩ gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Menyai mwahoya nĩ mũkũheo, menyai mwaringaringa nĩ mũkũhingũrĩrwo, menyai mũrĩ oru no andũ anyu mamwĩtia indo nĩ mũmaheaga iria njega. Angĩkorwo mũrĩ oru nĩ mũhotaga kũhe andũ anyu indo njega rĩ, kana andũ aku nĩ ũhotaga kũmahe indo njega rĩ, ĩ nake ithe witũ ũrĩa wonaga hitho-inĩ angĩkirĩrĩria gũtũrathima atĩa tũngĩmũhoya na tũngĩmwĩtĩkia na ma na roho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Atĩ tũkĩrĩkĩrĩria maandĩko moiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 12, na nĩ raini nayo ĩrekĩra ngoro yakwa hinya mũno. Tondũ ũcio rĩ, maũndũ mothe marĩa mũngĩenda andũ mamwĩkage inyuĩ, ndiũĩ kana nĩ wathikĩrĩria, mekagei omo onao. Nĩ ũndũ ũguo nĩguo gatũrũ ka ũhoro wa watho ona wa anabii. Gatũrũ ka ũhoro wa watho ona wa anabii. Kei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, nĩ ndakwambararia. Tũhe ũũgĩ wa kũhoya, Tũhe ũtaũku wa kũhoya, twahoya ũtũhe ciugo cia kũhoya. Kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ atũtongorie nĩgetha tũmenyage ũrĩa tũrahoya, tũtaũkagwo nĩ kĩrĩa tũrahoya na nũ tũrahoya, nĩgetha ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũtũhe roho wa ũgitĩri, na ũtũiguĩrĩre tha ndũgatũninanĩrie na Akalidei. Ũnjiguĩrĩre tha ndũkaninanĩrie na Amisiri. Ũnjiguĩrĩre tha ndũkaninanĩrie na arĩa ageri ngero, kana ninwo nĩ arĩa ageri ngero. We wĩ Ngai. Ndũkareke kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩninwo hamwe na Amisiri. Kĩgitĩre na ũkĩhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya aku, tondũ nĩwe ũmacokanĩrĩirie. Aya nĩ andũ arĩa metĩtwo nĩ Ngai, aya nĩ andũ arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai, aya nĩ andũ arĩa maamũrĩtwo nĩ Ngai, makehokerwo gũkorwo marĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma makiragĩrĩria, andũ arĩa metagĩrĩra, andũ arĩa matwaranaga na wĩra waku, aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Andũ aya nĩ marutaga indo ciao, nĩ marutaga mĩhothi yao, icunjĩ ciao cia 10, nĩ marutĩte, no marĩruta, manaruta, ndamaiga moko-inĩ maku. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere, na kĩrĩa o mũndũ erirĩirie, Ngai witũ akũhoya ũmũhe, agwĩtia ũmũnengere, aringaringa mũrango, mũrĩithi mwega ũmũhingũrĩre. Jehova akũmathia areke akuone. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamatigithũkania na mĩtino yothe ya Caitani, twetigithũkania na ikuũ ciothe cia ndaimono, twetigithũkania na ikuũ ciothe cia ndamathia, twetigithũkania na ũru wothe wa ũrĩa mũũru, twehanda kiugo-inĩ gĩaku Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, Jehova, ndamatigithũkania na mikosi yothe ya Caitani, ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, njuko ciothe cia ũrĩa mũũru ndamatigithũkania nacio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra we wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai atwĩtĩkĩria no tũkuonana hwaĩ-inĩ, na tũririkane mũthenya wa Friday nĩguo tũkarĩkĩrĩria mahoya maya, na tũririkane mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na deliverance thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Nĩkuo ngakorwo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Arĩa moragia ũgathoma kũ, ũgakorwo kũ, ũgoka kũ njũke, ũkai rĩu mũtegwĩtigĩra, ngakorwo kũ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũkorwo na mahoya maya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ njũĩ ũhotani wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Reke andũ moimbũre ũhoro wa spiritual death, ũhoro wa premature death, andũ moimbũre na tũthaithe Ngai mũno atũtigithũkanie na mbara ĩno. Nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Nĩ ngwaria na a producer wakwa ũgwĩtwo Ibrahim nĩgetha athondeke promo ya mahoya ma Sunday, na to nĩ njerere rĩ, we nĩ waigua. Arĩa Ngai witũ amũrĩte nĩ amũrĩte, na arĩa Ngai witũ athurĩte nĩ athurĩte. God bless you. Tuonane hwaĩ-inĩ. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ nĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra